Ga kũrĩa kwanyu. Njĩtwo John Njagi. John Njagi, the talented one. Yes. John Njagi no araiga nĩ tũtiganĩte nao. Na Nyambura. Nake nĩ araigua amenete nginya mũthenya ũrĩa mekire atĩa? Macemani. Macemanirie. Ĩĩ. Regrets and regrets. Yes. Ĩĩ. And Paul Kaveo has said hi. Ndageithĩka mũno. Telling me that John Njagi will be performing there. Ĩĩ. Harĩa Muigai-inĩ. Yes. Ngwĩciria nĩaremereire hau. Ĩĩ. Tondũ nakuo no mĩena ya na gũkũ taũni anga wĩra nĩ wagire biũ. Ndũĩ irabu iria iroka taũni nĩ tarĩ ũcionete Thika Road. Ndũĩ ndũgeraga na kũu. Kĩrĩa njũĩ he kĩmwe gĩtagwo Capital Noia. Capital Noah. Ĩĩ. Ti Noia? No, nĩ Noah. Ĩĩ, nĩ Noah. Ah, okay, Capital Noia, Noia, Noah. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Ĩkoragwo kũrĩa Kiambu Road. Kiambu Road. Ĩĩ. Ah, kĩu John Njagi no ahĩtũkĩire o ta ũrĩa nani ingĩhĩtũka. Rĩu ithuĩ we are being pushed now to Muigai-inĩ. Yes, rĩu nginya ona haha Homeland rĩu rĩ. Nĩ mũndũ nĩ agĩkaga ũũ, ũkaigua ũkerwo atĩ free your space. Yes. Rĩu hau hena nganga kitchen ya ngandũĩ, Ĩĩ. hena Al Capone, Yes. hena ĩtagwo ndũĩ ĩno. Kũu Thika Road. Ĩ? Thika Road icio. Ĩ, ĩ. Ndiregete kũrũga mwena ũcio. Vault, Vault kwĩna rĩu the new kid in the block. Yes, Vault. Vault. Vault ire. Harĩa hetagwo Shooks. Harĩa kĩrĩa. Nĩ kũringana. Nĩ harĩa harĩ na betũrũ ĩrĩa ya mwaria. Nĩ kũringania na hau ũguo hakuhĩ na Safari Park. Nĩ kũringana mũthuri handũ twetagwo Yes. twetagwo Shooks. Yes. Handũ hetagwo Shooks Place. Yes. Ĩĩ. Harĩa na hau ũguo thutha kaũndũ. Ĩni, Ĩĩ. ĩni, ĩni. Ĩĩ. Rĩu kid, the new kid rĩu ndenjagĩrwo. Mũthoni ũyũ nginya Vault. Eh, ah. Eh. Eh? Rika rĩu ũngĩingĩra kũu rĩu rika rĩu nĩrĩo rĩkoragwo. We rĩu tawe ũngĩingĩra kũu. Ndahota kũhũrwo. Ona tiga kũhũrwo Eh. nginya bouncer ndangĩkũrora. Nda nda Menya ũtige kĩndũ gĩkoragwo ũkuĩte kĩũru. ndagĩthira rĩra nani. Ĩĩ kũrora ũguo nĩ kana hihi nĩ mũndũ woka gwetha. Nĩ mwana waku woka gwetha kũu. Arore kana nĩ ũkũruta mbara. Arore kana nĩ kũruta mbara. Kũu ndũngĩingĩra mũthuri. Ah, kũu ndũngĩthiĩ kũnyua kũu. Koguo rĩu ũrenda kuga atĩa? Onawe nĩ ũcoketio Mũigai-inĩ comfortably. Itarĩ na nĩkĩo John Njagi ataroka na gũkũ. Ĩni. Ah, kũu ndangĩ ona angĩringĩrĩria. Ũgũthiĩ kona indo cia bandi ona hatirĩ handũ ha bandi. Gũtirĩ. Ĩĩ. O rĩu ona kĩrĩa gĩkoragwo gĩthondeketwo kĩnene kũu Ehe. nĩ harĩa ha DJ. Ha DJ. Ha DJ nĩho hakoragwo hathondeketwo wega rĩu. Yes. Rĩu mang'ang'anaga nũ gwaka handũ harĩa hega Ĩĩ, harĩa mũno. hega biũ ha DJ. Ĩtagwo DJ booth. Yes, na nĩgetha hakorwo na macini iria njega biũ. Yes. Ĩĩ, cia DJ. Ĩĩ, no nĩ njũĩ mũthuri ũngĩtũingĩria kũu Vault. Vault. Ĩĩ, he mũthuri niĩ njũĩ. Ũngĩtũtonyia kũu. Tuikare ku muthuri. Ndegũgĩtwethera handũ tondũ we nĩagĩkoragwo kuo. Oh. Maina wa Kamau. Ũrarũgama Mathare MP. Nĩathiaga kũu. Nĩegũtũtonyia atĩrĩrĩ mũndũ ararũgama Mathare. Kaĩ Mathare kũrĩ athuri akũrũ aikia kura. Githĩ ti anake? Athiĩ gwetha kura kũu. Kura kũu. Githĩ ti anake? Na Maina wa Kamau aramoima thutha aste aste. Ana no kũhũrĩra metagwo atĩa? Aya macokanagĩrĩria andũ. Ĩĩ, chief campaigner. Ĩĩ, acio. Ĩĩ. Kamwe wĩkũ? Ĩĩ. Uko wapi? Niko hapa Vault, wacha nikuje. Ĩĩ. Ah, Rĩu- rĩu ithuĩ twĩ na kũu. Ĩĩ, ithuĩ twĩ na kũu. Mũthoni ndakĩingĩra gũkũ agĩtũrehera mariboti. Kuma Rwĩsambu. Kuma Rwĩsambu rĩu gũthiĩ na hau rĩ. Rĩu kairia kau kena handũ ũngĩingĩra. Nĩguo. Ĩĩ, kuma Rwĩsambu no ũingĩre Gĩthũrai 45 ũthiĩ DS. Ĩĩ. Ah, rĩu naho rĩ atĩrĩrĩ reke twarie ũma. DS twatigĩire kahũthũ etagwo wa kĩrĩa ũrĩa wa kĩrĩa wa gatukũyũ. Ũcio nĩwe tũtigĩire DS. Ĩĩ. By the way nĩ hangĩ rĩu angĩkorwo rĩu ti Mũigai-inĩ. No ũingĩre Comfy. Ehe. Comfy no ũingĩre. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩĩ. Comfy nĩ ũgũtonya. Comfy nĩ ũkũingĩra. Ĩĩ, Comfy kũrĩ na athuri acio metagwo ũrĩa. Ĩĩ. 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 A wa gĩcomo nĩ ũkũmakora Ĩĩ, kũu. wa gĩcomo nĩ ũkũmũkora Comfy. Ĩĩ, ngurubu ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ, ha Farious. Ĩĩ, rĩu Athuri acio nĩ mathiaga kũyanĩra pore kũu. Ĩĩ. Rĩu ũcoke ũthiĩ rĩu tũgĩthiĩre bypass. Ĩĩ. Ũgĩthiĩ na kũrĩa mwena wa Green Spot. Nĩguo. Kana 1.7. 1.7. 1.7 yona 1.7 nä rä clientele. Nä rä kä rä a. Nä rä andå ayo. Ĩ. Ĩ, na kå gå tirä mumo. Gå tirä na mumo. Kå gå tirä mumo. No nona rä u ä yo nä off må no. Ĩ, tondå Off rĩu grid. nĩ ũthiĩte mũno. Ĩni. Kana rĩu hau ha gĩcũkĩ Ĩ. tamino wanu. No off grid. Ĩ. Au he heho. Green spot, ĩrĩa green spot. Ona må ndå anjä te thiaga hau ä må ria nä kä akĩnjĩra girlfriend yake ĩrĩa yamũteire rĩ ĩkorwo ĩkomborete kũu, koguo egwa gĩcũkĩ ndĩrona girlfriend, nyũmba ya girlfriend ĩyo yamũteire. Akona thitima nĩ yakĩra. Akona thitima yake. Na niĩ ndithiaga hau agĩcũkĩ niĩ tamiro wanu. Rĩu gĩcoke mwena ũyũ ũngĩ rĩu wa kũrĩa gwa Kamau, mwena ũyũ wa Membule, harĩa ha Kamau. Ĩĩ. Kana ũgĩthiĩ rĩu Ndũngĩingĩra hau, Outvest ĩ hau. Ĩ, Outvest. Outvest ĩyo ĩkoragwo hau. Ĩ, Outvest nĩ ũkũingĩra. Nĩ ũgũtonya. Ĩ, nĩ ũkũingĩra ona kana Plant House. No ĩreke ngwĩre. Ĩ. He ũndũ ũmwe ũrariganĩrwo. Ĩ. Ũraria ũhoro wa irabu ciĩna bandi kana itarĩ. Ĩ. Tondũ rĩu irabu iria waguo gũkorwo ũkĩgweta rĩ, Nĩ kũndũ kwĩna nĩ kũndũ kwĩna bandi, kũndũ kwĩna marebe. Okorwo gũtirĩ ũthiĩ wĩkĩrĩte X. Outvest ũguo. Gũtirĩ. Ũtakĩrĩ. Gwa Kamau gũtirĩ. Gũtirĩ. Ũthiĩ backyard rĩu kũu nĩ mama Rĩu nĩ baba ya rĩu kũu, rĩu kũu, rĩu wĩ kũu. Marigũ-inĩ. Rĩu wĩ kũu. Ũrarĩa ũgĩtuaga iembe. Tiga ũtue iembe ona mwana kũu ahĩtũkagĩra kũrĩa nĩ wĩrĩgĩte kũrĩa irigũ rĩa gũkũ backyard gũtirĩ kĩndũ kĩinaga. Ona karendio. Ũkore mũthama kũu. Ĩ. Ĩ. Nĩma tũkĩrĩ mũigai. Kumagia hau rĩu ũthiĩ ũnjei. Kuma hau nĩ kwa babas. Nĩma. Ĩ, rĩu kumagia hau rĩu no ũthire. Ĩ, mũigai rĩu. O mũigai. Ĩ, no ũkũrũgamĩra o mũigai. Ĩ. Rĩu na nĩma tũkuma hau ndĩrona rĩu tarĩ okeno tondũ rĩu mũkĩre wa irabu icio ũguo irathiĩ ciũkĩte rĩ, ndũigũthiĩ cioyanĩte na Thika Road ũguo Ĩ. ĩthiĩte. Ĩ, na rĩu iria irakwo menye ndakũra kĩrabu. Kĩrabu kĩrĩa gĩothe kĩrakwo gũtirĩ mũndũ ũngĩaka kĩrabu ta Rendigo thaa ici. Gũtirĩ. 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 Atĩ wĩna clientele atĩ ya mũndũ wa kuma mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ. Gũtirĩ. Atĩ ũraka we ũmenyete atĩ kĩrĩa ũraka ũrakĩra andũ aya rĩu a kuma 18 years. Ĩ, arĩa rĩrĩ ndũĩ kuma nao 20 years. Mena disposable income. Menayo. Na namba nene ti hikanu. Rĩu we cuba yaku ĩmwe ũramĩkĩra mathabu na nĩkĩo wonaga athuri aingĩ mambaga gũkira, matonyaga kĩrabu metia igĩrĩ makamba gũkira. Nĩ gũtara. Ĩtagwo mental sum. Ĩ, mental sum. Cuba Ndanyua igĩrĩ ici- Ndanyua ici igĩrĩ. Ingĩnyua ngĩ ĩmwe Njigũka ngari ndigekĩra maguta. 540. Ĩ. 540 na nyuma na ngiri. Cigare 440, 460. Sasa ndama iria rũcinĩ. Na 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 fare ya mwana gũthiĩ thukuru. Ũkaiga ona rũciũ ndigũka tondũ kwanja rĩu ena mwana ũrathiĩ tua na ndirĩhĩire. Angĩkũrĩa thukuru nacio thukuru. Ũkanyua igĩrĩ ũkainũka rĩu we ndũra gũtirĩ mũndũ ũrakũbatara. Ndĩragerete Kiambu Road just the other day. And I think it was past 3 na kũu ũguo. Na nĩ 3 am. Ti 3 pm. Am hau area ĩyo rĩ hararĩ na jamu. Hau ha Capital Noir. Ĩ, hararĩ na jamu. Hararĩ na kĩ? Na jamu. Na 3 jamu, ĩ. Na ndũngĩona pickup hau. Sa Pickup nĩ Homeland. Na viru. Jambo na viruda icio cikoraga kũu. Ngari cia mĩthemba ĩyo. Na rĩu mũigai-inĩ nĩ ũgũkora pickup kwanja mũigai-inĩ ona nĩ ũgũkora ĩna macica. Mũndũ ũtathire kũgĩra ng'ombe macica auga reke nyue kĩmwe nyone njĩra. Kwara atĩ yakwa ndaingĩraga kũgeithia cũnjai, ah, tiwe wanjiga kana kabeu atĩ ngwendaga gũkuĩra andũ akwa kanyama kahĩu ndatonya haha ĩ. Ndakora kabeu. Ĩ, ndauga reke ngĩambe tũkĩarangia ona nĩ gũtukire. Ĩ, ndona nĩ thaa 6 rĩu cia ũtukũ. Rĩu arakwĩra atĩrĩrĩ, reke nyambe nyinũkie mũrigo ndĩ naguo ĩ, ndĩna macica ma ng'o ma ng'ombe. Ndĩna macica ma ng'ombe. Koguo ũreta aruka poni anga ndũ rĩ ũndũ ũngĩona indo cia mũthemba ta ũcio. Aca. Ĩ, koguo nĩ ta kuga atĩ we don't have disposable income njega. Na nĩ tũrathiĩ ti itherũ. Nĩ ma ta rĩu area ĩno ya Thika Road nginya rwĩ Kiambu gũtirĩ handũ ũrabiti rĩu. Hatirĩ. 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 Ĩĩ, tondũ menye okorwo nĩ homeland nĩ ũrabitaga wega mũno. But rĩu nĩ rĩu aya nĩ maspilaga. True. Maspil makaingĩra kũu. Mũndũ rĩngĩ wagire parking njega kana handũ hega angĩikara. Rĩu nĩ ũkuona mĩtugo kana Ningĩ ũrĩa ti maraikara. Wega ningĩ gũthiaga kũndũ ũrambĩrĩria kwĩrirĩria maũndũ marĩa makũhĩtũkire we. Ĩĩ, kana marĩa nĩ wekĩte na ũkĩrĩkia. Ĩhĩ, kana ona okorwo nĩ wekire, ndwamekire ũguo acio marameka, ndwamekire ũguo acio marameka. Hatirĩ bata gũtinda ũgĩthũkia ngoro. Ĩĩ. There is no need. Go to where you fit and where you are not tolerated. Yes, where ũraigua wĩ accommodated hau. Ĩĩ, harĩa Thiĩ twaga hau. Atumia arĩa mokaga ena mũhuko na mũhuko ũcio ũkoragwo ũhumbĩrĩtwo na cuka. Ũhumbĩrĩtwo na cuka. Ndatigaga cuka just in eventuality. No, hau acio rĩu wĩ hau wĩ sawa, ona mũkũhota kwaria. Ĩĩ. Aikara metha-inĩ, atĩ aikara thĩ, oyaga cuka ũrĩa angĩkorwo auma na thikati akehumbĩra magũrũ. Akehumbĩra. Tina gũkũ. Nĩma nĩretĩkania nawe. Rĩu tũrĩnyuaga kamahũa tũgĩthianga. Na mũndũ kauga rĩu niĩ ngomaga harĩa yandĩra, niĩ nditwathikĩrĩria ngari na ũtukũ. Itangĩonaga rĩrĩa tũrorete, nĩndetĩkania nawe nĩma ũguo. Rĩu mĩakĩrĩa wĩkuo ya kĩrĩa rĩ, tondũ rĩu ũngĩgĩtonya ona tuge ona kũndũ ta Mũigai rĩ, kana ona ũthiĩ rĩu kũndũ ta Roasters. Ũngĩtonya kĩrabu kĩu kĩa Roasters rĩ, ona kĩu kĩngĩ kĩa rũgo gĩtagwo Castle, tiga Castle nĩ yambirie gũcenjia rĩ, rĩu ũngĩtonya Roasters, Roasters ũcemanagia na mũthuri mũkĩarangi wa kũigua kwĩra atĩrĩrĩ, niĩ gũkũ ndambĩrĩirie kũnyua 73. Ĩĩ, yes, true. Atĩ haha harĩ ha mũthũngũ. Aya matanagũra. Harĩ ha mũthũngũ. Andũraga nyinagĩrwo nĩ mwanake ũyũ. Nĩwona mwanake ũrĩa, no he ũngĩ warĩ ho wakuire. Ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ, niĩ njikaragwo haha Ngendeni. Nĩho njikaraga. Kũu, by the way, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ũngĩ. Aca, aca, Roasters na nĩ kũrĩ clientele yaku. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ũngĩ. Na nĩ gũkĩrĩ marebe rĩu kũu. Rĩu nakuo thĩna wakuo nĩ atĩ nĩ wakĩona rĩu wagĩthiĩ ũgũikara wĩ wika. Ĩĩ, tondũ rĩu mũndũ we ndũkĩoyaine na andũ. Na ona hakĩrĩ gĩtĩ ũthiaga gũikara ũkerwo, tiga gũikarĩra hau. Ĩĩ, kana mwenyewe akikuja utahama, kuna mtu anakaanga hapo. Ũkaigua hapo ni kwa captain. Ũgacoka wakũigua ũkaigua etagwo captain, ũgacoka wathikangĩrĩria worangĩrĩria ũkaigua nĩwe wombũkirie ndege ya tene ya mbere ya jeci Kenya, nĩwe ũikaragĩra gĩtĩ kĩu ĩgĩetagwo captain, nĩwe wombũkirie ndege ya mbere Ya mũndũ jeci. mũirũ ya jeci Kenya karaga kũu. Na moka matirĩ maũndũ maingĩ. Aca. Nĩ egũka nĩ oĩkaine ona nĩ igĩrĩ na ndegũkĩria. Kwa hau mwena nĩ gũkombora akoragwo akomborete rĩ, mwena wa kĩrabu angĩahingire tene. Atigwo na rumu. Atigwo na rumu, athuri a kũnyua njohi igĩrĩ macoka mathire makĩrĩa regeca. Ĩĩ, ũrĩa bũrũri ũhana. No rĩu mwena ngaigaga atĩ twambanĩirie nao rĩrĩa manyuaga 10. Ĩĩ. Tondũ no manyuaga 10. No manyuaga 10 acio. Asante, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme.